Mũingĩ wa Kikuyu ngwatanĩro itiganĩte kanitha na andũ a wendi mwega nĩ manyitanĩire kũharĩria iruga rĩa hamwe makĩenda gũcokeria ngatho obithaa borithi arĩa makoretwo magĩtungata sub county-inĩ ĩno ya Kikuyu. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui, ũnyitanĩri wa mũingĩ matũra-inĩ na kũheana riboti na ihenya nĩguo ũtũmĩte ũgitĩri kũgacĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ile bangi ambayo tumeshika maroli zaidi ya elfu sita ambayo tumepeleka kotini, tumefunga watu kadhaa na tumeweza kurudisha chini ile rate ya drug abuse in the sub county, na hiyo imepitia mchango mkubwa umetokana na usaidizi ya wananchi wetu wa Kikuyu sub county. Munini wa komishina wa Kikuyu Charles Raboso agĩtarĩria ũrĩa obithaa makoretwo makĩritũhĩrwo nĩ wĩra kumana na kwaga wabici njega cia kũrutĩra wĩra, akĩhoya atongoria a gĩcigo gĩkĩ kũnyitanĩra na kũhe ceceni ya borithi ya Kikuyu ũthiũ mwerũ. Here in Kikuyu there are plans to have new housing units for the police. Once that is done, once that is the police feel that they're appreciated, I am sure they'll be more than willing to now understand and work with the community better. Mũrũgamĩrĩri wa nyũmba 10 Peter Kibiro agĩcora mbica cia mĩako ĩrĩa ĩkoretwo ceceni ĩno, ũguo gũkĩoneka bata wa gwakwo gwa ceceni ĩno werũ. Ongorwo ni nyũmba officers aitũ makomaga nyũmba cia mathirebu tũnyũmba one toro nĩ ũkũrora wĩnja na one aikarĩte atĩa matikaraga na mũikarĩre ũrĩa mwega. Nĩ nyũmba nyinyi twakĩirwo no na borithi tũkĩrĩ na ingĩ no aigua post twĩna nyingĩ thĩinĩ wa sub county itũ. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nao njĩra ya kĩwĩra, njĩra ya kĩũrata, tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ kana nĩ ũtukũ kana nĩ thaa 8 age gũkũigua kana age kuoya thimũ, na kwoguo nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere kũma empower nĩgetha ũgitĩri ũkorwo ũkĩgacĩra makĩria. Wabici ya mũmbunge wa Kikuyu makiuga mĩbango nĩ yarĩirwo kuona mĩaka mĩhĩtũku mũingĩ wahĩtũkĩtie gũkinyĩrio ceceni nyinyi matũra-inĩ, na ũguo kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũgaĩrwo ũgitĩri kĩrahũthĩkĩte kwanjĩrĩria ceceni icio, no mwaka ũyũ makĩmũrĩka kũhe ũthiũ mwerũ ceceni nene ya borithi ya Kikuyu. No tũkĩria thirikari nyũmba ici cikĩrĩ haha ũguo cia mabati iria ciarĩ cia hĩndĩ ya mũkoroni, atĩ na mũborithi okaĩ mũnene gũkũ OCPD ndarĩ hingo angĩtũikara wega kakũndumia andũ aingĩ, to nyũmba ya OCPD no ikaria andũ atatũ tu. No rĩu mwaka ũyũ mheshimiwa nĩ aroigire atĩ mbeca ciake cia security ikũhũthĩka kũhe facelift police station ĩno ya Kikuyu, nĩ tondũ manyũmba maya kana nyũmba ici cikuo ciakirwo hĩndĩ ya mũkoroni, na ũngĩrora nginya kũrĩa thigari cikaraga nĩ tũnyũmba tũru, although watho nĩ ũgirĩtie mũthigari gwakĩrwo nĩ CDF, no rĩu nĩ gũgwakwo ofici njega, gwakwo cell njega na ofici ya OCPD, DCIO na atongoria arĩa angĩ a borithi nĩ megwakĩrwo ofici cia kisasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.